Urerorera Kameme TV. Nĩ ngatho gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ. Nĩ mwĩhoko witũ wa tindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Twĩtĩkĩrie twambe tũtithie oro hanini ndereti ĩyo ĩragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũnyitanĩri wa ceceni ya Kameme TV na K24 ĩgiĩ gũthathaũra icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Reke twambe tũhunguranie nawe matũra-inĩ maitũ tũkĩmenya ũrĩa bũrũri wagĩtindia mũthenya wa ũmũthĩ arĩ gatatũ ga kiumia tarĩki nĩ 9 mweri nĩ wa Mũthatũ. No mbere ndaya reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi gwĩkora haceke igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Mũragara thutha wake kugĩrĩrio nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Ambunge erĩ atumia kuma kaunti-inĩ ya Garissa gũtukũrana cikaro-inĩ cia mbunge gũkĩrĩkana erĩ aya maragucanĩria nũ ũkoya ũtongoria ta mũrũgamĩrĩri wa atumia wa kaunti ya Garissa mwaka wa 2027. Na maabitha mbirarũ kũmomora nyũmba ya ngorofa 9 ĩrĩa ĩrarĩ ũgwati-inĩ wa kũmomoka makĩhũthĩra nduthũki kaunti-inĩ ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Wangũi wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ nĩ gũtumũkire ngahĩha igongona-inĩ rĩa mathiko ma Anne Wanjiru itũra-inĩ rĩa Mũragara ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi agĩkora haceke na gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ. Wamũmbi ũrĩa ũkũhetwo kanya ga kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya ambĩrĩirie gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua akiuga ona thengia wa mũtigaire Wanjiru kũmũrutĩra wĩra ndarakoretwo akĩmũteithia, na hau ngucanio yaumĩra maabitha borithi magĩkinyia kũhoreria mũingĩ. Bamĩrĩ arata na atongoria magwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Mũragara Ndia-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga igongona rĩa kugĩra ũhoro Anne Wanjiru ũrĩa ũĩkaine ta Mũcirũ. No gatagatĩ-inĩ ka igongona rĩrĩ gĩcanjama kĩeyumĩria na mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi atharĩkĩrwo nĩ mũingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Wamũmbi aheirwo mweke wa kũheana ndũmĩrĩri yake ya macakaya ambĩrĩria na gũkĩrĩra Rigathi wa Gachagua akiuga nĩ aratiganĩirie Wanjiru ona thengia wake kũmũrutĩra wĩra. Rigathi Gachagua ametulia huyu mama na hajamsaidia na kitu, na sisi kama watu wa Mathira hatuungi Rigathi Gachagua mkono. No atanarĩkia mũingĩ ũkũiyũirwo nĩ marakara weyumĩria o harĩa ekwaragĩria mamũgiria kwaria atharĩkĩrwo na gũtunywo kĩmero akĩrwo aikare thĩ na he Gachagua gĩtĩo. Igongona rĩa mathiko rĩa tharara Wamũmbi akĩhinyĩrĩrio gwĩthara akiuga harĩa mamũkĩrĩire nĩ gĩkundi kĩa nyanake iria aragiritania na Rigathi wa Gachagua akehĩta ndakũinainio gũtetera thirikari ya Kenya Kwanza. Alafu anatuma vijana hapo akuze kuditisha. Mimi sichukwangi. Hao vijana wake anatuma hawapake vizuri.
awapange vizuri. Thutha-inĩ maabitha borithi nĩmekinyirie kũhoreria mũingĩ na igongona rĩathiĩ na mbere kũrĩa seneta wa Kirinyaga Kamau wa Mũrango na mũmbunge mũtumia Njeri wa Maina mathire na mbere na gũkĩrĩra thirikari makiuga nĩtiganĩirie mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Siku yake ya mwisho bahati yake imeisha leo. Na unajua bahati yako ikikuishia hata kunyesha mvua ya supu utakosa kijiko. Kirinyaga County watu wamemonyesha ya kwamba hapa kama anataka kutusi watu aende atusi watu pale labda Madera. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa kerĩ rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩrathararirio nĩ ũteti thutha wa gĩcanjamao ta gĩkĩ kwĩyumĩria mwena wa Kĩmunye kũrĩa mũtungatĩri ũmwe ekorire haceke. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wahu wa Ngugi. Bisha ya gĩconoko nĩreyumĩririe mũthenya wa ira mbunge-inĩ ya bũrũri thutha wa ambunge erĩ atumia kuma kaunti-inĩ ya Garissa kuonekana magĩcongoirana na gũcoka gũtukũrana magĩikanagĩria ciugo. Kwĩrĩkanĩte mũmbunge wa gũthukio wa Yala na kĩama kĩa UDA Falhada Imani niwe ũrakorire mũmbunge wa gũthukio wa kĩama kĩa ODM Omulheir Harun mbunge-inĩ na arambĩrĩria kũmũtharĩkĩra gũkĩrĩkana erĩa ya maragucanĩria nũkoyo tongoria ta mũrũgamĩrĩri wa atumia wa kaunti ya Garissa mwaka wa 2027. Nĩ mbica-inĩ ĩno ya video ĩrĩa ĩronania mbica ya gĩconoko ĩrĩa ĩreyumĩririe mbunge-inĩ ya bũrũri mũthenya wa ira rĩrĩa atumia erĩ a mbunge kuma kaunti ya Garissa Falhada Iman ũrĩa nĩ mũmbunge wa gũthukio wa Yala na kĩama kĩa UDA na Umi Harun mũmbunge wa gũthukio na kĩama kĩa ODM maronekanire magĩtukũrana. Kwĩrĩkanĩte mũmbunge ũyũ wa Yala Falhada Iman wĩhumbĩte nguo cia gĩtĩri nĩwe ũrakorire mũmbunge Umi Harun wa ODM ũrĩa ũronekana ehumbĩte nguo ya white na arambĩrĩria kũmũtharĩkĩra na haha ndukurano ĩragĩa aruna ao erĩ makĩonekana makĩgeria kũmateithũrana no mararemwo na marambia gwĩtia ũteithio. Kwĩrĩkanĩte njatũkano ya area ya yumanĩte na kwĩyarĩra kĩũteti no ũkaiyũkia gĩturwa kĩa mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Garissa mwaka wa 2027. Ndeto ĩrĩa kĩama kĩa masenators atumia Kĩwosa gĩũkĩrĩire ona gũtuĩka maugĩte area ya tio atongoria a mbere gũtukũrana king'ang'a-inĩ. Hii kampeni tunaenda kufanya ili tupasa kila kiongozi achague constituency na labda hapo ndo wamekinzana manake wote tunaona wametoka Garissa, labda kila mtu amechagua hiyo constituency kwa ajili ya mapenzi ya kutaka kusaidia jamii. Na sisi wanawake ni wale huwa tunasema wacha tufanye ititoke. We don't scheme, we don't do anything. We just do it right there and finish and wrap up everything that we have. Ni mambo ambayo yamefanyika na yametendeka na si kwamba yametendeka tu kwa viongozi wa kike. Tumeona Machakos viongozi wamepigana. Area yani marekereirie ndũmĩrĩri magĩcũnga mũhera nĩ gĩko gĩkĩ gĩa kuonania ũtongoria mũru na kũnyararithia mbunge ya bũrũri. I wish to sincerely apologize to this house and the public for the incident and regret yesterday's events. With respect to Honorable Falhada, the Yala Member of Parliament, I note that she does not have a platform to address the House on the floor of this House. In this regard, I direct that the member explains herself to the Speaker of the National Assembly and the Chairperson of the Parliamentary Service Commission in writing by 5 p.m. on Monday, 14th April 2025. Muthenya wa ira no kũrarĩ na mbica ota ĩno mbunge-inĩ ya Machakos, MCAs magĩtukũrana kumana na ngucanio ya kweheria speaker wa mbunge ĩno. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.
Muthia maabitha kuma ruhonge-ini rwa mbirarũ ni mamomorire nyũmba ya ngorofa kenda mwena wa Kilifi kaunti-ini ya Mombatha. Nyũmba ĩno ĩmomorirwo thutha wa kũinama mwena ũmwe gũkĩrĩkana mũthingi wayo nĩguo ũrathingithĩte. Aikari a mĩciĩ hamwe na mĩako ĩngĩ ta mathukuru na thibitarĩ iria ikuhĩrĩirie mwaka ũyũ ni marathĩtwo gũthama kuona mĩhang'o ya ũmomori wa nyũmba ĩno ũkinyanĩirio kũhũthĩra nduthoki. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa yoire ihinda rĩa mathaa 6 maabitha kuma rũhonge rwa mbirarũ magĩcaria njĩra cia kũmomora nyũmba ĩno ya ngorofa kenda ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Kilifi kaunti-inĩ ya Mombatha makĩhũthĩra nduthoki. To do what we call controlled demolition using explosives that is placed at strategic points, so that we would guide the building on where to fall, so that we could avoid the neighboring buildings, as you can see, and also some neighboring buildings on the other side. We are grateful to the KDF for their discipline, their planning, and their expertise. Mĩhang'o ĩno ona kũhanũra ũguo ĩgũtanyĩtwo kuoya ihinda inini ĩndĩ yacerithirio thutha wa amwe a aikari a nyũmba ĩno gwĩkururia gũthama ta ũrĩa marathĩtwo na ũguo gũcũngĩrĩria maabitha a ũgitĩri kũmarutũrũra kĩa hinya. Weona Gaza vile imepigwa bomu moja tu inavunja nyumba 5-6. Hii yenu nyumba moja sijuu amechukua au vipi? Hata tunaona kule Indonesia wapi inabomolewa nyumba inaanguka hivi kwa dakika 5 tu. Ambao wanatolewa kule wakipelekwa sasa site nikiomba hakawapelekea kakitu lakini amepotea hata hatukuona hata MCA. Ihinda-inĩ o rĩu barabara ciothe iria ikuhĩrĩirie harĩa mwaka ũyũ uma nĩ cihingirwo kwa ihinda ũndũ ũrĩa ũthararirie mĩhang'o ya ũkui kũrĩ arĩa mekũingĩraga kana kuma taũni-inĩ ya Mombatha. For those truly who delayed this whole thing kwa sababu muliamua kukaa katika masehemu za hatari ati munatafuta videos, surely inconveniencing everyone for hours. Gavana wa kaunti ya Mombatha augĩte mĩhang'o ĩno ikinyanĩirio kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa honge ngũrani. We have had 0 casualties. The building is down as planned. We had 17 ambulances, we had hospitals ready. For now tupeni nafasi tu ya muda takriban saa 1, ikizidi sana masaa 2, everyone will go back to their houses. Ona kũhanũra ũguo ũrũgamĩrĩri wa nyũmba ĩno nĩ ũreganĩte na ũhoro atĩ ndĩrakinyanĩirie ikĩro cia waki ũkiuga ũyũ ũrarĩ o mũtino. We would like to reaffirm that from inception we strictly adhere to all legal and regulatory requirements. This included obtaining full approvals from the Mombasa County. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Thirikari nĩ iranĩire gwĩka ũthuthuria baranginyo wa kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria mĩaki thoko-inĩ nene gũkũ Nairobi na mũno Gĩkomba na Toi. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na onjoria kuma thoko-inĩ ya Gĩkomba, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ augĩte thirikari nene ĩrĩ na matanya ma gwaka thoko 400 cia kĩrĩu guothe bũrũri-inĩ na gatagatĩ-inĩ ka icio 10 igwakwo kaunti-inĩ ya Nairobi na matanya manene megũkorwo arĩ kũnyihia mũhatĩkano thoko-inĩ itiganĩte. Quiet. We are very determined to modernize trade and to dignify traders so that they can work in a place which is up to standard with all the amenities. And we have standardized the facilities we are providing in every market as places for selling the merchandise, every market as a room for mothers with young children, lactating mothers, so that they can take time off, go feed their babies, and come back and continue selling their wares. For the fresh produce trade, we are also providing cold rooms to ensure that the merchandise does not go bad. Kwa hivyo tunakazana kuboresha maslahi ya wanabiashara
wakiwemo wanabiashara wadogo wadogo, ili kuhakikisha kwamba kila mtu anajihisi ameheshimika. Tugitigana na icio ciĩgiĩ gũthuthuria mĩaki thoko-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi, tũcenjie gia oro hanini tũingĩre iharo-inĩ citũ na ahotani a kĩbũrũri na gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro mũbira-inĩ wa gonya athaki 15 o mwena All Saints Secondary School kuma Embu ni magatire tigiti wa semi-final wa mbĩtĩka cia tamu ya mbere cia Brookside iria cingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ mwena-inĩ wa handball. Ahotani ya mwaka mũhĩtũku mwena wa anake thukuru wa St Luke Kimilili na mwena wa airĩtu Moi Girls Kamusinga ni mahotire ngucanio ciao gũkũ Nauru Kenya makihota Laser Hill ngucanio-inĩ ya mũbira wa ikabu. Ng'ang'a wa Nyokabi ni mwandĩki witũ no tũharĩirie riboti ĩno. Ni riboti igie mathako megie ahotani a kĩbũrũri na gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro mũbira-inĩ wa gonya na athaki 15 mwena wa All Saints Secondary kuma mwena wa Embu nĩo magatire tigiti wa semi-final wa mbĩtĩka cia tamu ya mbere cia Brookside iria cingĩrire thikũ ya kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgakĩhoka riboti yo nĩkorwo ĩkinyanĩire kwa ihinda rĩrĩ, mũtũhei mwerekera okorwo nĩ ũkĩmĩamũkĩrĩte. Nĩtũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti ĩno ĩgiĩ mathako wona cihanda thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ nĩguo tũkorwo tũkĩhe kanya ndereti iria iragĩthiĩ na mbere ũnyitanĩri-inĩ wa ceceni ya Kameme TV na K24 iria iragĩthathaũra icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno iragĩthiĩ na mbere. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na Wangũi wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko na wĩroreri mwega na hwaĩ-inĩ mũhoreru. TV, kwa hivyo endelea kuwa nasi. Tuna mengi ambayo tumekuandalia katika makala hayo maalum. Na moja kwa moja mtazamaji, ningependa kuchukua fursa hii kuweza kuwakaribisha wageni wangu, manake tayari wameshawasili ndani ya studio. Baada ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa na